Na tukugoce ngai witu ni tondu uria we uri munene na nikio tutunganite tukiambararia ritwa riaku tukagucokeria ngatho ni gutuhe mweke wa kuigua kiugo giaku aria na ithui ni tondu riria andu aku macamanitie we ni waragia nao na twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu mwathani na muhonokia witu amen tuikare ithi Mwathani agocwo no mugeithie wegega gukira kuo mwathani agocwo amen dire hoka tinywa the mwina thayo ni mumenyereirwo ni ngai na ni gukirakena ni tondu wa kumwona muthenya wo muthi tukauga ni tumunyitite ogeni thiini wa githomo giki gitu gia gikuyu ngai amurathime ni guthura githomo gia gikuyu mutangiukire githomo giki gitingikinyaniire uguo guka kwanyu ni kirathimo kinene muno ni tondu wa hihi aria mangikorwo mari ageni njitagwo Pauline Kanuthu ni ngenagira Jesu ni undu wa kuhonokia ningi ngamugoca ni tondu wa kuona ni wega anjite utungata-ini na ni ndimwiraga ndeithie kumutungata na wihokeku ni nyonete ari murithi mwega na ni ngatua matua ma guthii na mbere na gwitikira gutongorio niwe Ni tuthiite wega mwaka uyu wothe tuthiite tutongoretio ni kiugo kiria kiratutongoria gia theme kiria turakiona thiini wa athamaki wa keri chapter 7 kamuhari ga kana na tukeririkani ati turauga ni ihinda ria guthii na tutire na njira ngitiga gwitikira guikara tugithiaga na mbere na kwiririkani uguo mweri uyu wa kana ni turathoma uhoro wa andu matiganite aria ngai ahuthirire na njira citiganite nigetha egocithie na muthenya wa muthi ni tuguthoma rugano rwa muiritu umwe na ni twathomerwo na twirute nake uria ngai amuhuthirire na njira nene ni tondu wa ugoci wa ritwa riake uguo mugoroto witu wa muthi ni utari kiene no ari na kiguni utari kiene no ari na kiguni ngugeragia gwiciria uhoro wa miciria ithui tuikaraga na ngona ati ni turi na indo nyingi muno tukoragwo nacio thiini wa micii iyo na indo iria ciothe tukoragwo nacio tukoragwo na indo iria cingituguna icio nicio tuigaga kana indo iria ciri na bata indo iria ciri na faida ungiona kindu gitiri na bata maita maingi kindu kiu tutikiigaga ni gute tuteaga handu hatuikare nakio tondu ni turona gitiri na kiguni na ngeciria uhoro wa indo nyingi imwe ni cionekaga ta na bata muno no ni kuri hindi kinyaga kindu kiu gigakorwo ni gia bata muno ona ndungihota guikara utari nakio ta riu andu aria mahuthagira thitima thitima cingikinya handu ciure na ni hwaini ndungiikara nyumba ina nduma maita maingi wonaga mundu ona no atengerere kandu angikorwo ndari na tawa kana kindu kingi kingimuteithia kona mundu ni aretha kandu no na angikorwo kandu kau ni karia kahuthiritwo hindi iyo ingi gagatigara kanini gakoragwo kena bata o ati no nginya ugethe tondu ni uramenya utari nayo nduri na utheri na mutingiikara wega ningi ngeciria uhoro wa cindano na uthi ni kanyamu kanini muno no ni gabata tondu nguo yaku ingikorwo atari na gibungo no uremwo ni kumihuthira no wina uthi na cindano ni ugucokereria na uthie kuri uguthiaga uguo kanyamu kanini no no gakugune no gaguteithie ngeciria uhoro wa ibuku riria twitaga constitution ta riu ona kanitha ithui ni turi constitution tumitaga PNP practice and procedure na andu aingi guku ona ndigwiciria maybe kana ni turi twamiona no korwo no kuigua tuiguaga kana ona amwe tukorwo tutiri twaigua ni hindi turamenya especially angikorwo nduri full member uguo nduri waingira kirathi no kungigia na undu handu urenda utuirwo itua kana uteithio undu muna ni kanitha tukwire hi kanitha witu nduthiaga uguo ngicemanya na mundu akwire ni turi na constitution ona no uthi umiethe uthome nigetha wone irauga atia nigetha undu ucio kwendaga gwikirwo uteithike hindi iyo ibuku riu constitution iyo igakorwo ina bata muno tondu niyo egwika atia igugutethia muturire ututuraga uguo niguo na ithui tukoragwo tuhana ngai akiumba mundu atumbire erigireire ati o umwe witu
tutigwa ikara tu tuikara no tugutura muturire wina kiguni na agika wega agicoka agituhonokia agitwita agitutua andu ake nigetha kuria guothe twathie tugathie tukabararia ritwa riake tukamugocithia tukamutiithia na tugatuika akirathimo na uteithio kuria andu aria angi turacemania nao uguo tugatura muturire uyu turauga ni muturire ungiguna andu aria angi na ngageria gwiciria Paulo akiandikira kanitha uyu wa Korintho ni aragweta ciugo icio agitwira turirikane kuria Ngai aturutire uria Ngai atuhonokirie ithue twari andu matari igweta andu matari maritwa andu matangiendekire andu matakinyaniire andu kuringana na ugi wa guku thi tutiakiri naguo no akauga we mwene agatwetha agatwita agatuhonokia agatugarura nigetha tuhote kumagara tuthie tukimugocithagia na tukimutiithagia tuthie tugitumaga andu aria angi mamumenye tigetha twitugirie no nigetha we mwene tumutugirie tutuike andu tungikorwo turi andu a kirathimo kuri andu aria angi na njira ya gutuma mamenye Jesu Kristo thiini wa kirikaniro twathoma uguo niguo Ngai we mwene akoragwo ahana haria hothe Ngai akoragwo ndatigaga muturire wa mundu uria aukorire na uhoro ucio ni tuwonaga muno riria twathoma rugano rwa Jesu Kristo riria aikaraga guku thi ari mundu agiikarania na aria aikaranagia nao kuria guothe athiaga ni arehaga ugaruruku acamania na andu arwaru ta uria acamanitie hindi imwe na Batimayo na ndari na uhoti wa kuona akimuhingura maitho akianjia kuona agicamania na muthuri ungi waikarite karia-ini miaka miingi ma akimuringira kiama muthuri ucio akihota kumagara agitiga gutura hau ni tondu wa murimu aingira kundu kungi ta mucii wa Jairus kuria kwari na gikuo tondu kana kao ni kahurukite akimagiria maithori agituma mucii ucio ugie na gikeno uguo we Ngai haria hothe aingiraga haria hothe akoragwo muturire uria wothe ahutagia ni arehaga ugaruruku noguo niguo eriragiria ithue na ithue tuhane na nikio twathoma kiugo kia Ngai tuonaga riria mundu ahonoka ni kuri maritwa maingi muno maria ithue twitagwo ni kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai gigaturirikania ithue turi cumbi wa thi ithue turi utheri wa thi tukaririkanio ithue turi ambassadors tukaririkanio ithue turia nigetha wona twemenya tuhote haria hothe turi twathie tukarehe ugaruruku na ngiciria ndeciria maundu macio mothe ngeyuria kiuria thiinie wa mucii waku ni impact iriku we ukoragwo nayo ni ugaruruku uriku we urehaga wi wa kirathimo thiinie wa mucii ucio andu aria muikaranagia nao ri ni tondu wa gukorwo gwaku kuo ri magunikaga atia ikuri urutaga wira nakuo ri ni ukoragwo kana ni urehaga uhoro ucio wa gutuma andu acio maigwe ni marathimitwo ni urehaga ugaruruku e andu aria nao wikaranagia nao kuria wikaraga you know kiuria kiu ni kiuria kimwe twagiriirwo ni kwiyuria tondu haria hothe turi Ngai ni eriragiria ati ni tugukorwo turi andu twina uguni na thiini wa kirikaniro ni twathomerwo rugano rwa ciana cia Isiraeli aria mari na thina muno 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 na andu aria megwitwa Suriata tondu mari thu na Suriata rimwe ni maingagira makamahura na makathukagia indo ciao na rimwe ona magataha andu ao na hindi imwe mathiite ta uria mamenyerete ni mathire magitaha andu amwe na gatagatiini ka andu acio matahirwo ni gwatahirwo kairitu kari kanini ma na gatahwo gagithie gagitwarwo kwa Naaman na Naaman ari munene wa mbutu ya ita ya Asuriata riu akioya kairitu gaka agigatwara gwake karutage wira wa nyumba gateithagie mutumia wake na riria kairitu kau gakinyire kuu undu uria wakamakirie ni uria konire uria ukandikite Naaman ni murwaru na ni murwaru murimu wa mangu
Kuri akaire tugaka kaumete kuri ya Israeli. Mudu agi arwarire murimo wa mago. Ndatekagirio guikarania na andu ari angi. Anyway, onaiga gwa nginya nja wa itura. Nikio turathoma rugano rwa andu ana mena mago maikarite nja wa itura. Ugwo riu mwiritu uyu ugwo niguo I. No riu niaingira akora guko mwene kuo ni murwaru mago na riu niwe ndirendwo ndimutungate na famiri yake. Undu ucio wakiri muritu tondu ni kuga tondu mago ni magwatanagio. Ni kuga onake akiri ugwati-ini onake no arware mago maya agitungata. Na mwiritu uyu arora muthuri ucio akiringwo ni tha. Na tondu onokorwo ari bururi wa ithamirio ari kuu ndariganiirwo ni Ngai na uria Ngai arutaga wira. Akiririkana mawiko ma Ngai, akiririkana hinya na uhoti wake, akiririkana uria Ngai ahuthagira ndungata ciake anabii gukaringwo ciama nene maundu mau maritu makagaruruka. Uguo mwiritu uyu riria aririkanire uguo agiciria na Ngai akimuteithia akigia na hinya akiaria na mutumia wa Naaman. Akimwira riu korwo mwathi wakwa amenya ati kuria gwitu Isiraeli ni kuri na mundu wa Ngai na mundu ucio angithie acamanie nake muturire wake mwiri wake no kuhona mwiturire wake no ugaruruke. Na undu uria wa kugegania ni ati kiugo kia Ngai gikauga mundu ucio wa Ngai agwetaga ni Elisha. Na thiini wa kiugo kia Ngai Jesu Kristo we mwene akiaria thiini wa ibuku ria Luka 4:27 akauga mundu ugwitwo Elisha ndari igweta ndoikaine ati ni kuri mundu warwarite mago akahonia mbere iyo ona thutha ucio mundu uria tu woikaine no Naamani. Uguo ni kuga mwiritu uyu hatire handu aigwite ati Elisha mundu angirwara mago atwarwo kuri we no ahone. No witikio uria ari naguo thiini wa Ngai witikio uria ari naguo ni wamuteithirie kumenya ati onokorwo ndari aigua mundu arwarite mago no ahone ri na ni akiigwite uria Ngai aringaga ciama ri akaririkana uria anabii aria mahoyaga Baali uria maconorithirio na Ngai agituma kugia na mwaki ona ngucitiririo maaĩ ri riu mwiritu uyu ageria gwiciria akiuga Ngai ucio uraringa kiama kiu ona giki no aringe. Uguo akigia na witikio. Ngeciria uhoro wa miturire itu rimwe ithui ni twihokagira Ngai maundu maingi no ni kuri undu ukaga muturire-ini ukona ta uri munene muno na ta uri muritu. Nguririkanie murata wakwa muthenya wa umuthi ati gutiri undu ona umwe ugitagira Ngai hinya. Mwathani agocwo. Ngai ucio ukuhete ugima mwega wa mwiri. Ngai ucio utumite ukorwo uri muoyo muthenya wa umuthi. Kiu ni kiama akuringiire ikirite maundu maria mangi. Uguo ukorwo wina thina ni uraigua ciana ciaku ta ciraguthumbura kau ni kaundu kanini muno hari Ngai. Mwihoke munengere tondu ni ahotaga. Angikorwo ni wira utari mwihoke Ngai uyu ni aringaga kiama gutiri undu umuremaga. Mwiritu uyu agitikia Ngai onokorwo ndaiguite ati ni kuri na kiama giki kiaringitwo we agitikia na amenya Ngai ari na hinya na uhoti Ngai akimuringira kiama. Undu wa kugegania ni ati mwiritu uyu ritwa riake ona ritiheanitwo tutiragweterwo ritwa riake tutireturerwo uhoro wa famiri iria aumite ona gutire maundu make maingi turerwo no undu uria ureyumiria ni ati mwiritu uyu ari munini mwiritu uyu aroneka tari mwiritu oro uguo na no umuhuthie no mwiritu uyu ni mwiritu uri na uguni munene muno tondu niwe urahuthirwo muturire wa Naaman ucenjie. Mwathani agocwo. Naaman ena hinya ena mbutu cia ita ena maundu manene ena ritwa inene no maundu macio mothe matingigarura muturire wake. Mwiritu uyu agatuma amenye ati no wage kumenyeka ritwa riaku no undu uria wa bata muno ona tiwe umenyeke ta Ngai amenyeke. Maita maingi ni twendaga gutungata na tugatungata rimwe tukiendaga twetanio na utungata uria tutungataga tindu mugage ucio ni Pauli ni urekire ucio ni ng'ani urekire no kiria Ngai ariragiria muno ni tutume we amenyeke atugirio na atiike. Praise be to God. We mwene atiike. Mwiritu uyu onokorwo ritwa riake ritiramenyeka ritwa riria akuire ni ritwa ria Ngai wa Isiraeli na riu nirio riramenyeka
to an extent, na mani thutha inio githoma rogano rou, na mani ahona, we mwani akaubura, akaugare unemenyete, theo the, atene kure gai otha, makaka gai wa Isiraeli, no shionewe gai wama, o shionewe gotorera, na newe gotugata. Ugo nakoro retu alia moiretu detiragwe to, retu alia gai, neriorera atugirio, netadogwa neguwa gai edaga, motorera ine waku, ogeda kogea na kiguni, welu te goto ageria retu alia gai. Praise be to God. Limu motorera ine wa moiretu oyo, geshiria maudu, maria mage to taidia, negeda togea na kiguni, gwedoko weta maudu, matatotu, wabere, niete maudu maria idwe togera gira, mamu wa makoragwa marimari tomono, magere iruwa netugo todo deka. Totueke ado ega ona makeria. No matiagere iruwa nego toma idwe togea na bitterness. Nagedhogo ikiuga, circumstances should make us better, not bitter. More than yagosho. Mwiretu weyo niyari na maodo marito muno, mariagera gira. Circumstances shia moto lera wake, shia reditu. No isho shitiga na gotoma, aiguya teniara akarize, nyanyi itiro ne matokoya, you know, nyanyi itiro ni uhora waku irehiria. No goro ine ake, gai yake mudho adeka, agetueka modoge, muega, endona county ya madhena mayasha manirie namo, haune hotora amu menera, na agato magle etu alia gai leteke. Lede ya dira shiri uhora wa muiretu weo, gona ali na madhena maigeta doa abere, kuri atu aletuo, suriata, atu aletuo idhamirio ine, we mwane ateede ire. Ugo wale yodo wale mulito muno harewe. Asho kaki nyakuo, akithia getueka gobo. Horoshe wago tueka gobo na gudokere mbohudhu. Nigeo ntopi yago tueka gobo, aga koroko liana kuwa ratu gata. Uliya ratu gata nake ni muru waruma agu. Ugo nake we mwene no waru wale. Usho wale dheno ge. Mwiretu yonigi aga koro, nye heriri ya duwao, ashiari yake. You know, aduwa famere, arata ke, kore yowe. Na fororine wao korea aumete mahoya ga gai wama gai yoyo mwire tuwe alari yohoro wake. Nuko kumokire kwea hoyo gai ike we mwone wana imu watara ashimenya. Nari wadoshi wake ni mwuri tomono harewe todo kumoni nine wake giroro ria wete kio wake yohana ni mwudu urare tuwa dini wafamirio kiti ya kihaya guohoro wa gai. Nekio atarari ganirone mawe koma gai ona refurori wakuraya. Na geshiri yodoshio na guaware morito. Nike mwiretu oyo ni amenyaga. Agikoro nye guikara, theini ya wamoshi oyo. Are gobo, kwena possibility, onawe mwake wago kagia na mushio wake. No okoro we na hinya muno. Eta dole u, agigetura are gobo na kuhika na okoro, dakahika. Udoshio ware morito muno. No maodo ine, mashio mothe. Wehado, hago ikara, ariguwane yatea. Aratu gata aduwaria mara amuheridhia, aduwaria mamonyitete meguate, aduwaria matomete akoro arethe na inyoyo, akama tu gata na goro yake yothe. Na nekio turona, ona na manine muruwaru, daigana kuiganera, ata muwethe ire solution, na ata ugete orea agete idheka, muadhani ya gosho. Tue circumstances shia motorele, wea shigoti idhekaga, kana nishigote idhegi ya gotueka, kedo kiega modowe na oguni kane gotoma shitomaga ugakinya hado hagutweka hado hagutweka modowe na oguni ukaga gukenia gai na kumugocithia due circumstances cia muturire shitomaga uhani atia tari ugikorwo wi mwandike wira kundu na wira ucio tweke ni wakinya muisho no joke umenye kiria giatoma ufutwo wira ni tandu hari mundu uraheyanirie uhoro utare wa ma kuri mundu uri ukwandikite undu ucio ndungikorwo uri muhuthu muno undu ucio no ukurituhire riria undu ta ucio wekika ri we ri wikaga atia riria mucii gwaku ri riria muikarite kwaga thayu ri mwaga kuiguithania hihi na mutumia waku kana muthuri waku ri we ri wikaga atia undu ucio ni utumaga ugatuika bita ukanjia gwiciria hihi ona uria ungirihiria kanyu gutumaga uthie kuri ngai umathio thio wake ukamwira ngai uyu niguo kuhana ndeithia kumenya uri ingika nigetha mucii wakwa wagire na waikare uria wagireire circumstances cia muturire ciagirirwo ni gututhondeka nigetha ithue tukorwo turi andu mari na uguni. Praise be to God. Ugwo niguo gwathire muturire-ini wa mutumia wa mwiretu uyu undu wa keri uria tureruta ni ate ona riria wekora handu-ini hahana atia
Nwega gutura uri mwihokeku kuri Ngai. Praise be to God. Gutura uri mwihokeku kuri Ngai. Githungu tungiuga consistency counts. You know uture uri mwihokeku kuri Ngai. Uture utwaranite hamwe nake. Mwiretu uyu riria arekora thiini wa hatike no. Ni kuri na andu eri angiaiguire ndarenda uhoro wao na hanini. Wa mbere ni uyu ugwitwo Naaman na famiri yake. Tondu ni arona nio mamuiketie thina-ini. Hii ni angieciririe uhoro wao ndekwenda ona hanini. No ningi na ni angiakenereire muno hihi riria arona magithinika. Tariu umuthi uyu mundu angigwika uru. Na wigue mundu ucio ni aguturia ngoro muno. Na urigwo ri okumwika ugicoka okira kire wigwe mundu ucio ni aragerera thina ini ni kuri andu makenaga muno makauga katari kiri ahandire ni kiwa reka atia ni kiwa ragetha na thiku ici kwa sajigu andu makiuga ati calm is real you know makauga ri mundu ucio ni kuri araria you know magetha ma uru wake you know na kahana ta mundu ucio akenererwo muno tondu ni agia na ruo hiyo geshiria uria wewe iguire ruo na kiigua ruo ri no arihirio but sometimes it is not necessarily the case not werute na muiretu uyu ndarakenerera kuona na amani ena thina ne na ruo ono koroni ahuthikite gutuma we akinye thini wa hatike ri ari thini wayo wedaiga na gukenerera ajirie kumwethera solution neriku no ngwe niguo mu kristiano agereirwo ni gwika mu kristiano agereirwo higo ciothe wikaraga giciragia maundu maria mega wikaraga tugituganaga wikara tugikaga andu acio angi maundu maria mega regardless ya kana one maratuika wega kana ni maratuika uru riu mu kristiano agereirwo ni kuhana uguo ningi muiretu uyu ndamurora ngona ni aramenya ate Ngai ari na hinya na uhoti wa kumuruta guku anyitetwo agatwarwo ni tondu ni etiketie Ngai ari na hinya na uhoti wa kuhonania mangu oguo ni aramenya Ngai ena hinya na uhoti wa kumucokia bururi-ini kwao no no korwo ndacoketio kuo Ngai ndamuringiire kiama giki ri ndaigana kwaga gwitikia ati Ngai ena hinya na uhoti wa kuhonania praise be to God lere umuiretu uyu ona korwo kuhana uguo agetikia Ngai witikio wake nduigana kwenyenya akamwihoka akamweterera regardless ya situation ino aragerera nehoka Ngai amweterera nake Ngai agakimuteithia guikara kihandite wega nake Naaman turona agiteithio tukona akihona na maundu macio mangi no muiretu uyu ndaigana gute witikio wake ndaigana guthangania akehoka Ngai akamenya Ngai uyu ni mwihokeku rimwe riria miturire-ini itu mahoya maga gucokio uria ithue tungienda ni kuri hindi rimwe tukuaga ngoro na ni kuri andu makuaga ngoro nginya mundu akauga riu niona gutungata kuu ndigucoka gutungata aria angi magakua ngoro makauga niona ushirika ucio district iyo ndigucoka guthie niona gikundi kiu ndigucoka gutungata tondu hihi werutaniria weka maundu maingi wona maundu maku matinathii uria we ukwendaga na uria ukwirigiriire no ni wega kumenya ati gutiri undu no mwe Ngai etikagiria wikike miturire-ini itu atari na gitumi kiiganu na maundu-ini macio mothe mamwona maria makoragwo me moru muno Ngai no egocithagia na agetugiria kuo praise be to God ningi we akoragwo na mubango mwega iguru ria miturire itu rimwe ni kuonekaga ta mubango ucio especially riria uragerera indo-ini murito ta utari wa ma no ni ma Ngai akoragwo agituiciria meciria mega na mathayo na ni akoragwo ari na mubango mwega uguo ni wega hingo ciothe ona riria wahoya Ngai agagucokia mahoya macio maku uria we ungienda mwihoke mweterere mucuthiririe thiĩ na mbere na gutungata thiĩ na mbere na gwĩka wega thiĩ na mbere na gwĩka maundu maria magĩrĩire macio mangĩmũtigĩre in his time he makes everything beautiful mwathani agoco consistency matters nĩ wega gũikara kũrĩ Ngai mũirĩtu ũyũ we agĩtua matua macio ũndũ wa mũico ũrĩa ndĩreruta kuma kũrĩ mũirĩtu ũyũ nĩ atĩ we agĩtĩkĩra mũtũrĩre-inĩ wake gũikara na mĩtugo na mũikarĩre na mũthiĩre ũronania we arĩ na ngwatanĩro na Ngai mũikarĩre na mĩtugo ĩratũma andũ arĩa angĩ mone nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩna ũtiganu mũtũrĩre-inĩ wake na gĩthũngũ ingiuga you conduct yourself in a manner worthy of the gospel
conduct yourself in a manner worthy of the gospel. Ogishiria horo wa muiretu uyu wa thoma rugano rwa ciana cia Israeli ya Suriata noria gwathiaga riria mathiaga magatahwo na makakua andu amwe makamatua ngombo mama kuaga na aria makuo ngombo riu andu aya makoragwo mari anene ya mbutu cia ita maroraga gatagatiini gaciothe makuo ri no mwega muno you know uria mwega muno uria mukinyaniru muno ucio niwe moyaga makamutwara kwao mecie nigetha ucio athie agatungate acio ega nio moyagwo uguo no ugitikie muiretu uyu urakuo ni muiretu ukiri na mitugo miega arorwo ni aya mamukuwite makionaga gatagatiini kandu wa muiretu uyu ena mitugo miega uyu ni akinyaneire ikiro ciriho iria ciatumire atuike ati we no athie mucii wa munene wa mbutu ya ita athie agatungate kuo ningi warora muiretu uyu tutiiritwo ni kiugo kia ngai aikarire ihinda riigana atia nigetha acoke arie na mutumia wa Naaman amwire uria muthuri wake angiteithika no uma ni ati muthenya uria amwirire mutumia wa Naaman agitikia no horo cio agitwarira muthuri wake na Naaman ni riaiguire ndeto icio nake agiciitikia agicitwara kuri muthamaki nake muthamaki riria aiguire ndaigana gukira agiciitikia nginya akiandika marua akiandikira muthamaki wa Isiraeli uguo ni kuga muiretu uyu mitugo yake ri na muikarire wake ri ni watumire ehokeke ugituma andu aya aikaranagia nao mamuthikiririe onakorwo ari muiretu wa wira you know ari wa level ya thi muno no makimuthikiriria niki ni tondu wa mitugo yake ni tondu wa miikarire na mithiire yake makiona muiretu uyu ni mwihokeku muiretu uyu ndangihenania maita maingi ni tugaga ati ciiko ni ciaragia muno gukira ciugo kana tiguo na riu ni wega ithue na ithue gutuika akristiano a ciiko nigetha tuhote kuhunjia nigetha tuhote gutuika andu mena kiguni ati haria wathie ciiko ciaku cigatuma andu aria angi mone Jesu muturire-ini waku haria waikara ciiko ciaku cigatuika cia guteithia andu aria angi cigatuika cia kuguna andu aria uraikarania nao nigetha nawe ugatuika wa kirathimo kuri o na ni ndirageragia gwiciria muno ngiciria uhoro uyu ngaririkana uhoro wa rugano rwa andu marutaga wira handu factory-ini na hau marutaga wira factory ma muthenya umwe gukigia na mutino na mutino uyu riria wonekire umwe wao na ari mwanake munini agitihio uru muno na kiendia kura thakame na aria mararuta wira nao makigeria kuona uria mangimutangikira na hindi iyo maramutangikira maretha ngari ingi mutwara thibitari marageria gwetha thibitari hakuhi angi angi ni madagitari maretha aria moi mamahurire thimu na mwanake ucio riria onire uria andu acio maratangika akimera riu ni ona uteithio uria mungihe riu ona ti wa kundwara thibitari uteithio uria mungihe ni mundehere mundu umenyanite na Jesu akiahe uhoro wa uria Jesu ahonokanagia tondu ingikua ta tha ici nie ingikua ndi mwihia na andu acio othe andu ta magana matatu uguo na meritwo uguo magithii na mbere na uria mekaga na ndagika ya muico mwanake ucio akihuruka agikua na riria mwanake ucio akuire gukigia na kieha muno no umwe wao riria akinyire kwaria akiuga nie ni ingimwirire ati Jesu ni ahonokanagia no ndirorire uria njikaranagia na inyui ndarora ciiko ciakwa ndona ciiko ciakwa ona citingihunjia ndona nie ona ndiri na wira ndageria gwiciria ndona ingimwira Jesu ni ahonokanagia kunjuria kana nie ndi muhonoku na nie mwene uria ndiaragia uria njikaga uria njikaranagia na inyui guku ona ndingioneka ta ndi muhonoku na uguo mehia magituma mwanake ucio nokorwo ni angiahunjiirio akiaga kuhunjirio niki tondu mehia ni matumaga ona twina mweke wa gukorwo turi andu mena uguni tukaremwo ni tondu mehia ni matumaga twage gwika uria twagiriire noguo muthenya wa umuthi mwathani agitwita agitwira uhoro wa gukorwo turi andu twina uguni agatwira twirire mehia maitu mwathani agocio iro cio ngitwirirwo twirire mehia maitu twirire mehia maitu maita maingi riria twerwo uhoro wa kwirira
twishiragi uhoro wa mehia manene manene you know tugeciri uhoro wa andu aria moraganaga andu mahenanagia andu mekaga kunye kuo meciria maito matengagira kana tiguo no tungicoka kiugo-ini kia ngai ni kuri maundu maingi twikaga tutagiriirwo ni gwika na kiugo kia ngai giarora gikauga macio ni mehia ta riu muhiano mwega kiugo kia ngai thiini wa ibuku ria Hebrews gitwirite tutigatiganirie uhoro wa gucemanagia hamwe ngwataniro-ini uguo riria nie ndaga guthie ngwataniro ndina mweke wa guthie district na ndiguthie ndina mweke wa guthie gutungana na andu aria angi na ndiguthie macio ni mehia na mwathani agatwira ni wega kwirira to muhaka riria urieterera nginya eldari gwetha ndiko na gwethe nigetha uthie district kiugo kia ngai gitwirite tutunganage mwathani agoco riria waga kuhoya kiugo kia ngai gikauga kwaga kuhoya ni mehia uguo ungiikorwo tuike tuo mukristiano we nduhoyaga we nduthomaga kiugo kia ngai na wi mukristiano wi na ngwataniro na ngai na ni urenda gukorwo wi mundu wi na uguni macio ni mehia kwaga guthoma kiugo kia ngai kwaga kuhoya macio ni mehia twagiriirwo ni kwirira riria wona mundu ena thina handu hothie ukamuteithie ukona ka weakness gake ukathie ukera mundu uria ungi ni uramenya ngania ABCD na ukamwira ukiugaga ndirakwira nigetha tumuteithie na rimwe to kumuteithia uhoro ucio ugathirira hau no ni mwari uhoro wa mundu macio ni mehia ngai agatwira na macio twagiriirwo ni gwika atia ni kwirira tumumburire mehia nigetha tukorwo turi a kristiano mena uguni riria wathie wira-ini haria urutaga wira waiya mathaa morio kwandikite ukaugaga urio kuo no nduri kuo riria ringi ugacererwo ugika maundu maku no ugikinya ukauga uma kaundu kangi ka wira macio mathaa uraiya mwathani agatwira macio ni mehia ni wega tumaumbure tumwire aturekere tondu ndungihota gukorwo wi mukristiano wi na uguni wi na mehia tero ucio ungi turerwo twirire turerwo twike atia twirire mehia maitu no tutare maundu maingi muno maria mwathani arenda twirire angikorwo ni tugukorwo turi andu twi na uguni muiritu uyu ahotire gukorwo ena uguni thiini wa famiri ya Naaman ni gukorwo cieko ciake na ciugo ciake ni cionanagia ati uyu ni mundu wihokete ngai ni mundu wiririte mehia make ni mundu uratwarana na ngai ithue na ithue ciugo citu na cieko citu no nginya citwarane ni getha tuhote kugocithia ngai ngai arotuteithia maundu matatu maria twauga wa mbere twauga circumstances should make us better not bitter wa keri twauga horo wa gutuika ehokeku kuri ngai consistency counts na wa mwisho twauga ni wega ciugo citu na cieko citu citwarane twauga conduct yourself in a manner worthy of the gospel of Jesus Christ thiini wa ritwa ria ngai ithe murio na roho mutheru amen rekei tuhoe na ngwenda tuwoe ndagika imwe ucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giake na no wega gwiciria uhoro wonene wake utugi wake wihokeku wake na umucokerie ngatho ni tondu wa mawiko make iguru ria muturire waku cokia mwiri aguteithie turia ahuthirire kairitu kau kanini gagikorwo niko gakuite kirathimo kia nyumba ya Naaman onawe akuhuthire tuike kirathimo kuri famiri yaku kuri andu aria urutithanagia wira nao andu aria uthiaga ngwataniro nao kuri arata aku aria muikaranagia nao ngai aguteithie tuike ati nae ni ugutura muturire wina uguni na no wega kumumburira mehia maitu haria urona nduthiite wega mwire akurekere we ni aritha na ni aiguaga mahoya maitu ni twagucokeria ngatho mwathani ni tondu wa kwaria na ngoro ciitu ritwa riaku rirogocwo twahoya kurathimwo niwe na makiria ututeithie o toguo muiritu ucio aturire muturire wi na uguni kuri andu aria acemanirie nao ithue na ithuo tuteithie kuri guothe turi thiini wa micii itu thiini wa kuria turutaga wira ona miturire-ini ya aria tuikaranagia nao tukorwo turi andu twina uguni mwathani tuteithie ku
kuona mehia maitu na tokumona kwenyihia na kwirira na mwathani tugakuhoya uturekere tuthambie twitikirike hariwe na nigetha tuhote guikara muturire ungigukenia na kugocithie karania na ithwe riu ona tugithi na mbere na githomo gikihari agitigarite no turathime uthini wa ritwa ria Jesu mwathani na muhonokia witu twahoya.